na system ĩyo ri system ĩyo nĩyo Ngai aranina na nikio igwa ndakwira bururi ũyũ waumire moko-inĩ ma ateti o 2018 mweri wa gatatũ ũkĩingira moko-inĩ ma ũgĩthiĩ moko-inĩ ma Ngai tondũ uria wĩho ri president ri sitting ri areciria atiriri ati aini kurudi andu a Uhuru ere Uhuru ndehera andu ndimaheite maheo riu tu cabinet secretary na kiria uria arekire Raila riu areira atiriri ati undu ucio ni ukuhoria mwaki uria mwakaneire uria wikirima. I would like to tell him riu ni hindi kwanja ugwokana mo ugutuge mundu uri arageria kuhuthira forma gwithondekera guku ahorie mwaki tondu riu mwaki uria mwakaneire wona agithie gwetha forma ti kindu kingi ni tondu uria riu Gachagua aroneka taradire na kirima. Itheka mwiroreri witu ni njetago Muhia wa Maingi na guku ni mitambo-ini ya Muhia wa Maingi Media. Karibu sana. Nijui tutirigaine no ndihoke Ngai nakumenyereire wi thayo kuria guothe uri andu aitu a guku Kenya twendete muno andu aitu akuria diaspora mabũrũri mothe maria matwirораgira twendete muno. Karibuni sana na ndamunyita ugeni na ndamugeithia na ngeithi cia wendo wa Kristo. Riu ri ni tucokereria muthenya wa umuthi na ni ukiwe channel eno ni twame dedicate maundu-ini ma gukorwo makihingura mundu witu maitho na haswa mundu wa guku Mount Kenya andu aitu a kirima na ngiuga kirima ndiruga ati twi tribal ni twendete maundu ma bururi uyu na tukenda nginya maundu maria marahutia guku kirima-ini muno makiria na nikio tugikurehagira tabarira cia gukwendio kiti tabarira cina ungai tabarira nginya cia guku nourish spiritually tondu andu mathi uguo magate mwihoko ni turabatara tuika tukimuhea mwihoko tukimwira haha harathio tukimwiraga haha ikarite o nigetha mugagikorwo mugithie o wega. Nitwacokereria kiumia giki twina maundu maingi tuko tukiaririria na guest witu wa mbere kiumia giki ni muthuri tukoretwo tuyuka nake guku mitambo-ini muthuri mwendete na undu uria ukoretwo ukingenia muno ni ati show iria twikite nake ndarora comments ni comments ni cikwiraga mundu kana ni horo mwega araheana kana ni story cia jaba tondu ukiriona na andu mena story cia jaba. Ndarora comments ni ndirona very positive feedback na ngakenera uhoro ucio ngakenera tondu ona inyuiri ndamucagurira mundu thutha wa gwikanga research yakwa ndacagura mundu ndamureheri mukamuyukia wega tondu ena uhoro mwega. Muthuri uti ungi etagwo na Hashon Maina ni atuineire na riu ti mugeni guku ni atwikite part of this one big Muhia wa Maingi Media fraternity na ni turathi na mbere kumwira this ni turakinyia subscriber 140 ona ithu tutingithura tuhane machano maria manene makoragwo na subscriber 200 300 na kengwire andu acio matukirite o subscriber views turatwarana atia turatwarana o kuo koguo inywe mwĩroragira na muti subscriberga ni wega kuoya thimu yaku ukaingira YouTube uka search channel ya Muhia wa Maingi nona hu handikitwo subscribe ukahutia hagatuika subscribed na yo gakorwo ri one we part ya family no ya Muhia wa Maingi Media. Also ni ndirona andu marathi na mbere ku join channel itu ku join ni hario joinaga twina plan kadha wa kadha heo yetagwo Muhia wa Maingi support system hena weretwo all glory to God hena giretwo ni ithatu no imwe ina goro yo na $24 kwina ya $1.9 na ya $1.4 ona kau kanini ka $1.4 warikia hau gukorwo ugi join ni wakorwo ugithie na mbere kunyitira mitambo no ya Muhia wa Maingi. Undu ungi uhoro wa studio no urathie na mbere na thaici ni tuthiete wega biu ni mwirigite gutuna live na Prophet na tukiona ni wega ndimutangathire no kwaitu gutangatha show ni ya Prophet ni tuonire around 250,000 na twendaga 500 but ni tuthiete wega biu na ndina mwihoko January tukorwo studio ni itu na tuko tukigocera Ngai uhoro ucio muno makiria na icio nicio update ira ndakamba kuhe kuma kwa Muhia wa Maingi Media. Riu ona no wega ngigathiririe thuti ino muthe matangatho ni maingihire muno thuti ino nayo ri citumagwo ni muthuri wetagwo DLC Fashion Designers akoragwo haria Roysambu uyu kona igongona either ni uhiki uthoni dawari maundu macio mothe we uguthio haria ukena andu aku meko measurement thogora ni mubashirire na ni arutaga wira mwega na ni deliver on time. Itikira kwaniga nake kuhitukira namba iciraga house screen-ini na thuti icio ciothe unyonaga nacio muthuri ucio niwe undumagira na ingi ndandihagia anjiraga Muhia
okay ndona thuti ni yaku iga smart muno ira gathuti gako uthii wikire ukioneke nako nawe ukindehere customer uguo nitwetikire promote muthuri ucio na tondu ni aikoretwo akiruta wira mwega riu ri njitikiria riu tukigeithio ni mugeni witu anoko ri njariria muno ndahana tari ni ndirahonjwo no wega ngike introduction. Karibu sana brother, geithia mwiroreri. Nenda kugeithia mwiroreri witu we wi gukoro kari diaspora ogothe uri niguo ndakugeithia na ngeithi cia mwathani ndinyihitie niguo na aria hihi a mbere gugiuka guku matire moka ringi gitagwo na Hashon Maina na ni nyinaga nyimbo cia gospel na ndio mchanganuzi wa maundu matiganite na nikio ngoretwo ngiuka mucii uyu tondu ni mucii mwega ni mucii turetamburukia wega muno wega fiu na andu makamukira uhoro ucio witu na njira njega na ngakiuga Ngai wa muoyo akimwende na otoguo muheara uiga niguo ugikanyua handu githima uigue kina mai mega ni wega utuike member wa hau utuike member wako na gutuika member ni subscribe nigetha tuhote gukurania niguo tondu ni turamukuria ke information na inywe mutukurie na undu wa subscribe niguo na undu wa sponsorship teo maundu macio nimo matumaga tukure na nimo magatuma tutuike media nene ta icio kirikuo ina no wega tondu mundu ri ikinya ria mbere kana thabari ria nene muno iragwo yanjagia na ikinya rimwe na ithuĩ ni tukinyangite meho so ni hari handu turathie ngakimwira ni ndamunyita ogeni muthenya wa muthi na muigue mwe mucie karibuni sana thank you ni twamunyita ogeni guku mitambo-ini ni ya muhia wa maingi na ni ona ndiuragia atia tari guku Mount Kenya tukoragwo na andu milioni cigana aiko vote citu ni kindu milioni 5 na kindu hakuhi 6 kindu milioni 5 uguo ngwiciria population wise ri ni tuli milioni 10 na kindu riu ni tukiuga milioni icio 5 voters acio ni andu from 18 guthie na iguru those people tungigia andu milioni 1 ma subscribe ri tukire ingi tuli ingi 1 million nacio na ni kaundu kahuthu muno ni kaundu kahuthu you know sometimes ona ni wishaga atiriri na ri kwa andu itu wothe mamenya ni gukoragwo na online media by the way tondu ingi mamenyeria kwiroragira haria TV by the way na TV maheagwo horo mucio na uhoro ucio ukoragwo wi muhoro munini muno ugacambicurwo exactly matiragwo maundu point blank na ni kugite no ndu andu a mainstream ni matuikite ni mambiti gutu gatekeep mona itukire muno riu ni marakora ni wakwa kwina tumundu turahitukio TV tumaceria fane twa kumuka tail gutuka tail tutigathie muno riu ni ukoraga ni urenda gwita politician fulani haha ukaigua no mena matikihiriria maundu maya ekwamba gu consult mainstream hena ndoni ni marajita eragwo yo ndi ndugithie kuu guthie guthukia ki ti guthie gwitwo mundu tu andu acio matiaragia ki na andu matwiragira no meroragira kuria ndakwira uguo hena ga challenge no tukiwa tukiye 2030 we are the future reke ngwire muhia ndukanende gukura hatari na competition niguo na ndukanende ona hindi ona imwe guikara gutari mundu urakupus ndungithi handu growth ikikaga hindi iria conditions itarallow no anyita growth ndikikaga hindi iria te gwikwo wega hindi iria kwanja ungikona maundu memega muno ri be very keen uria kiuria riu hindi onire mundu aguthagwo na nirio ngicokio thi no hindi rorona kwina ma challenges that is the time for growth hindi onire mukoraga tondu ni kuri andu meciragia niki kiratuma mundu andu amarahurwo niki andu amahuragwo niki riu no korwo growth itu ri guku online media ri ikumana na bara icio iria tukuhurwo ni andu aria tondu andu nirio mekwenda gwiciri kumenya atiriri kare andu amahuragwo niki kari kimaugaga moka magakora atiriri so now this is where the real thing is nikio barahurwo bas ora kurai na kaundu karathia na mbere heta content creator itagwo Lin Ngugi ina na ndirakaigua we uguo andu mareyumiria marauga mundu ni atwikire tribal ni tumwani foro to their surprise ni andu maramenyire haiya kwi mundu itagwo Lin Ngugi aria mataroi magakora ni aheaga ona gohoro mwega ona riu they subscribe irathi riu thaici ni hindi akurite riu ona ni hindi ona ngithio murie ni agukwira atiriri ona reke mahurire uguo ni ndamakite muno na ngona kai chano yakwe guthira but thank God
they did what they did. They did it, yeah. Rĩu ndina subscribers aingĩ. Nĩguo. Yes, tondũ andũ nĩ marendire kũmenya karĩ mũtumia ũyũ arorio. Arahũrwo nĩkĩ? Aretwo tribal nĩkĩ? Yes, yes. No menye tondũ Agĩkũyũ kwanja tondũ Agĩkũyũ na andũ makoragwo marĩ na hakiri iranyita maũndũ na njĩra njega rĩ. Kwanja mangĩigwo nĩ Mũgĩkũyũ wao rĩ, nĩ mekwenda kũmenya mũndũ ũyũ arorio kĩ. Magathiĩ through rĩu channel yake. Magathiĩ makarora. Makora mũndũ ũyũ she's a verbal. He's a verbal. Ũthiaga ũhinyĩte na ũkahinya gakengere. Ũkahinya gakengere. Nĩgetha ndũkanahĩtũkwo nĩ ũndũ ũmwe wake. Ũndũ ũmwe wake. Exactly. Yes, rĩu rĩ ũkoretwo hana atĩa? Niĩ ndĩ na ũru. Reke njuge Ngai nĩ akoretwo e mwega na mwena wakwa. Nĩguo. Niĩ nĩ ngoretwo ndĩ ona thayũ. Na nĩ ngoretwo ngĩkĩona maũndũ marĩa tũraria. Nĩ ngoretwo ngĩthoma nginya comments. Na ngona Ngai witũ e hamwe na ithuĩ. Nĩguo. Nĩ kũrĩ tureka. The feedback is amazing. It is amazing. It is very amazing. It's amazing. Nĩ tukenda kwĩra andũ aya matũroragĩra. Tuciende tukama disappoint. Aca. Rĩu menye rĩu o kiumia. Wĩna show gũkũ. Nĩ tũrĩkoragwo tũkĩ-update maũndũ marĩa marekĩka. Nĩgetha tũkamahe woni witũ. Nĩguo. Na kũrĩa Ngai agũtũteithia tũhote kwaria hihi ũrĩa kũngĩkĩka rĩ. Maũndũ macio nĩ marĩkoragwo metereire. Tondũ mũno makĩria kĩrĩa ingĩenda mũno twerekererie rĩ. Nĩ ũhoro wa andũ tondũ ndakwĩrire gũkũ tũtirũaga na matimũ kana na mabanga kana mĩcinga. Ithuĩ tũrũaga maru-inĩ. Tondũ mũhĩa ngwenda gũkwĩra maũndũ marĩa mothe ũrona magĩkĩka. Ũkona hau harĩ ũndũ wekĩka mwega. Ũkona hau tũrarĩ hatĩka-inĩ. Ũkona haha nĩ twathaĩrĩrwo. Ũkona haha nĩ hagĩa ũtheri. Maũndũ macio nĩ Ngai ũreka. Nĩguo. Na maũndũ macio mũhĩa Ngai arameka tondũ wa response ya andũ ake. Tondũ wa mahoya marĩa maramũhoya marĩ informed. Na nĩkĩo aiguire ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũrahũthĩka na njĩra nene mũno nĩ Ngai. Ũhoro wa kũhe andũ ũtheri. Nĩgetha ona makĩhoya rĩ, marahoya makĩmenyaga bũrũri wao ũrathiĩ atĩa. Makĩmenya nginya kĩrĩa marahoera. Na nĩkĩ marahoya. Tondũ Ngai nĩ akenagio mũno nĩ mahoya informative, mahoya marĩ na basis ya gũkorwo atĩrĩrĩ. Ndĩ Ngai rĩ. Ndireka maũndũ mataranoticwo nĩ andũ. Ndireka maũndũ na andũ nĩ mararespond. Nĩguo. Tondũ mahoya marĩa marambata rĩ, nĩ maronania kana nĩ mũrare ciĩko cia Ngai rĩ, nĩ mũraciamũkĩra na mũkarespond respectively. Yes. Nona? Rĩu ũndũ ũcio nĩguo ciaraga maciaro na nĩguo ũtũmaga andũ rĩu mathiĩ. Nĩguo ũtũmaga andũ mahũthe ũhoro-inĩ wa Ngai kũmatindĩkĩrĩria destiny-inĩ ĩrĩa arenda maingĩre. Nona? No nginya mũkorwo mũrĩ informed. No nginya mũkorwo informed. Ciana cia Isiraeli kĩrĩa gĩtũmaga mũno magiane na Ngai nĩ tondũ most of the times guoka moritũ rĩ, handũ ha gũkorwo marĩ consistent na kũmenya tũrĩ na kũndũ tũrathiĩ na he ũrĩa wĩ in charge of us rĩ, matuĩka confused. Na matuĩka confused kĩrĩa mekaga manjagia gũthikĩrĩria mĩgambo. Mĩgambo ĩngĩ. Nona? Ĩtarĩ ya Ngai. Rĩu makanjia kwehera raini-inĩ ya Ngai. Manjia kwehera raini-inĩ ya Ngai rĩ, nake Ngai akarakara. Akameherera. Tondũ Ngai nĩ arigagwo mũno atĩrĩrĩ. We angĩkorwo nĩ ndakũmbire rĩ, nĩkĩ tũrorania? Ũrarega gũthikĩrĩria nĩkĩ? Yes. Ũrarega gũthikĩrĩria ndeto iria ndĩratũma na ũigue nĩkĩ nĩgetha ũhote kũmenya gacĩra karĩa ndĩrenda ũgerere. Nĩgetha tũtwarane. Nona? Rĩu andũ aitũ rĩ, nĩ mekwenda makorwo me makini mũno na magakoragwo me matũ mũno magathikĩrĩria ndeto nyingĩ. Makamenya ũyũ arauga ũũ, ũrathiĩ ũũ nĩkĩ, nĩgetha rĩrĩ ndũkahae gũkoragĩrĩrwo nĩ kĩguũ o ũguo taramenya nĩ atĩa, o ũguo zubaĩte. Nĩguo. Nĩ njũĩ nĩ tũharĩirie maũndũ maingĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ. We nĩwe twatuire watchdog. Kwĩna maũndũ maingĩ agũcanũra mũroreri witũ. Exactly. Na rĩu ũtanathi marĩa ũtũharĩrĩirie rĩ, mũthenya wa ira ndĩrona kĩũndũ. Menyete andũ makoretwo makĩhũrĩra thimũ. Ndĩrona kĩũndũ the sitting. Nĩ athiĩte gũcemania na former kũrĩa kwao mũciĩ. Kũrĩa Gatũndũ. Kwa mamu wao. Ũngĩkona mũndũ akora mũndũ kwa nyina rĩ. Nĩ hau hena ũndũ. Harĩ ũndũ. Iko jambo. Hena ũndũ. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ngwenda twarie mũno na ũrikĩru. Tondũ mũhĩa akorwo nĩ kũrĩ ũndũ wĩkĩkĩte thutha ũyũ wĩna implication kana ũgũkorwo na implication thĩinĩ wa maũndũ marĩa megũkorwo makĩhappen as we go along. Nĩ meeting ĩyo ya ira. Mũcemanio ũcio wa ira. Mũcemanio ũcio wa ira wa the sitting na the former. Na mũcemanio ũcio rĩ, to me it was not a shock. It was not a surprise. Tondũ niĩ nĩ ngoretwo ngĩigua
gutu gwakwa kuria guthikagiriria na guku thiri ground ni gukoretwo gukiigua atiriri andu acio ni makoretwo makiaraniria ona korwo ti wano no antu guo maracemanirie ira ni makoretwo makiaraniria through emissaries ni makoretwo magitumanira andu uyo agatuma andu ake magathi magacemania na mundu uria magathi magaikara thi riu ira ri ire rari climax yohoro ucio ire rari climax ya process yo koretwo igithie na mbere chini ya maji kwa ukorwo hindi no twamonaga hamwe kuria Meru mukite kwamba gu test waters ona reke ngwire kwira kwa tiriri thiini wa uteti ri gutire coincidence gutiko coincidence thiini wa uteti na to uteti maundu maingi mekikaga guku muhia ri matiko mari coincidental acha makome na haria moimite ikoragwo iri kaundu karathie na mbere ona ruyo ni ruri source ni kaundu karathie na mbere karatwarithio ni andu eri kana atatu magithoma undu fulani kana magi process undu fulani ugucoka umire ugucoka wiyumirie onawe maundu maku ria wikaga ri before tuone kiria weka ri ukoragwo ki work behind the scenes tawithio tutiyaka studio kuna wira muingi muno urathie behind the scenes andu no kuigwa maiguaga tukiuga no tutire twathio na hindi imwe tukamahurira mbica tukamonia niki tureka gukinyete ha but they know na kaundu gaka koimite handu haraihu muno tondu ungitara kuma hindi ria wageire na idea ati ni ngoda gwaka a modern studio it's been a year a modern studio kaundu kau ukoretwo gigeka uguo horo wa studio ira tukona ri it will not be coincidental mukona undu mukoretwo mukiigua ni undu purposeful ni undu wacorirwo no ukoretwo kirutirwo wira riu mucemanio wa ira ri udrivetwo ni maundu maingi muno makoretwo magikika na nitukurora maundu macio na uingi wamo na warie wamo in fact gwenda show yo muthi to dedicate uhoro-ini ucio tondu uhoro ucio ni uhoro wina mionere maingi muno na ni kuri maundu maingi muno ungihota ku deduce from that meeting kuma meeting iyo undu wa mbere thutha ukwira ati undu ucio ndurari coincidental ungicoka na thutha haria 2022 mweri wa kanana even the build up to the elections ni kwari na a lot of bad blood between those two people tondu ucio nio ma contestaga nona uyu ni outgoing nena candidate wake ena Raila haria na kioyu uri ni munini wake na ni arenda giti kiriku giti giake giki gugikigia na mbara na njukaniririo yari njuru muno na irumi nyingi muno na maundu maingi muno na mbara ni kwari tuhire na ni kuri na casualties ciacokire kuoneka thutha munene muno nyingi muno I mean hari muranire wa thirikari kuringana na uria former asetete maundu make nego na system iria kirite ni kuri andu ake atigite thirikari ni agikira ari akirutithanagia wira nao nego andu acio ni macokete thutha magatuika casualties muno uyu nake akigeria ku entrench system yake akiingiria yake uguo ni gukoretwo na mukwaruzano muno muingi muno na rumena na ngui na riu ri gwenda nyambe ngwire atiriri o haha mbere tutanathie muno he mu Kenya wa kawaida ri mucemanio ucio ri nduri na umithio wi naguo kwi mu Kenya wa kawaida gutire umithio na gutire faida gutire wega ati ithui tukugetha kuma mucemanio ucio na mekugetha andu aria mekugetha ri ni the political class na akorwo ni kuri kindu mekugetha ri onao in the long run maya gukorwo ni kwira meirire ni kuri kindu magethire na gutiari guti kindu makugetha no undu uria wi ho tha ici ri andu aria ni maundu mao marathondeka nona maundu mao kiumbe andu aria ni maundu mao marathondeka tondu the future for both of them tithaka future yao to taru ngirora mundu ta formally kuringana na maundu maria makoretwo magikika thiini wa kirima ri o kuma hindi yo
arehire mundu wa kuria iria-ini ri nigetha athurwo ni kirima amurithire wa mbere ni hakwa ta Maina ndungijiguithia ati mundu ucio arehete mundu wa iria-ini ni uria atwendete acha ndaturehire mundu ucio ati nigetha ithuĩ tũteithĩke hihi ti mathabu maitu ekaga amurehete niki amurehete ni tondu wa maundu make personal na ma family yao ugitira interest ciake purely atiri handu hari na uhoro wa andu akirima kana ki maundu macio mothe aragia ario language yario language no gubanga wira ni kubanga wira nona no future area aroraga tito ehe tondu riri mundu gwitwo muhia history ya mundu ucio wa iria-ini ri kana relationship ito nake ri ndikoretwo njega ndikoretwo ithaka nona na aingi aitu nginya ithuĩ riu generation itu ni kumikorerera twamikorereire ona maundu maria maingi ekite maguthukiriria ni kuigirira aigiriire hari maria ithuĩ twakorire matari mega make na ma nyumba yao na undu uria ithuĩ twakorire utari mwega wa andu acio na nyumba yao ri watigirwo ni ithe uyu baba wao yes okay bara iria maroire haria ri ga system karia maigiriire ka andu aria na relationship yao na ithuĩ ri gathondekirwo ni aya okay unaona uguo tukoretwo tukite tui mundu uria ti mwega all this time acoka gukinya hindi no ya aite tu kugarura thirikari na maundu maria mangi acokete gwika tuke 27 undu kiria gekikire riu ni kuongerera akoretwo akiongerera mauru make nona uguo riu ithuĩ ri tukoretwo tui ati mundu ucio ti mwega na kuigua na kwionera muhia gutiri hindi kungicoka gutuike ati we in your wisdom in your soul wisdom when wakira riu watu decide ati mundu ucio all along uri okoretwo atari mwega hari ithuĩ riu we nona ndi mwega mundu wetire kimundu mundu wetire kimundu no kimwita kwanja kimundu kiguruki ugicoka riu ningi ucoke riu ningi ni wakinya no wona ati riri after all mundu uyu uri niwe riu mwega kuri andu akirima ndu atureheire ni tondu na waturehera acha acha tu uhari undu ni atiriri thiini wote tiri kwiragwo gutikoragwo na permanent friends na gutikoragwo na permanent enemies kiria gikoragwo kiho ni interests icio nocio irimeinaga riu uyu ni kurora arorire akiona interests ciake ri ni ira supersede uthuri ukoragwo ho gatagati wake na mundu uriku na mundu uria na tondu riu ni kwehera arehera ri akiona riu ona ndatigira uyu ri ndatigira uyu ri ndigukorwo ndi safe na ona ithuĩ ni tuonete hau ari right ona ithuĩ ni tuonete actually gutigira ucio ri tiga ni undu gwathira gwathire ri tutiari safe no ni ngwenda wambe umenye undu umwe muhia tutiathurire current uria wiho ati tondu uria ari mwega tondu taru ingikuria ri we ni maundu maigana make ekite hau mbere mari mega mangiatumire tumuhitukie ati tuone ni mwega kwanja maundu maria ekite atia maundu mena magigi ni maundu moru ndirikanaga uhoro wa 28 ku selection violence tukarikana tumaundu tuingi tumiario tuingi nona tukaririkana andu aitu uria matecekaine na kuria kwao history uria monete ona kwanja riu hindi maundu macio mothe magikika ri andu aria macabire 207 208 ri aria matunyirwo indo ciao ri nginya ona hindi no turaruga tukiugaga niwe na tutirenda kuiguithio undu ungi ri matiacokete migunda-ini yao amwao matire macoka niki twarekaga kuona uguo niki guciria no agiri wambe wiciria atiriri ni kuhingwo twahingitwo maitho gucia ni gutongorio ni andio you cannot maundu magi wekiria atiriri giko kiu gia guthura mundu uyu na kumwenda uguo twamwendire ri twamwendire ni tondu wa maundu moru maria tuonaga turekwo ni uria twinake witu wikuo na bururi uyu gwire muhia wateire ikinya o mweri wa gatatu 2018 wathi atia hindi ya wekirwo handshake ya mundu witwo Uhuru na Raila no rio bururi uyu worire njira ukiomba kiura raini no rio worire njira riu twoka ithurano
ona tiga nĩ harĩ andũ hihi matendaga gũtuĩria maũndũ rĩ ma kĩroho mũno makĩria rĩ no na hĩndĩ ĩyo no rĩo bũrũri ũyũ woimire moko-inĩ ma ateti ũkĩoywo nĩ Ngai kuma 2018 bũrũri ũyũ no rĩo wathire moko-inĩ ma Ngai kuma hĩndĩ ĩrĩa andũ acio manyitanire na ithuĩ tũkĩnyitwo nĩ hasira na hasira citũ rĩrĩa ciatũnyitire handũ ha tũthiĩ maru-inĩ tũrie Ngai rĩu haha thĩ atĩa tũgwĩka atĩa twarorire kũrĩ ũyũ ũrorĩrwo tũherithia rĩa ithuĩ Kenyans especially kĩrĩma ũguo nĩguo tũriconaga tũtongoragio nĩ emotions nona tutongoragio nĩ emotions tutitongoragio nĩ ũrĩa Ngai arenda tutitongoragio nĩ ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo nĩ the truth tutongoragio nĩ emotions tũngĩrakara ta rĩu ũngĩkwo kĩũndũ mũhĩa gwĩkwo kĩũndũ ta rĩu ũguo Rain Ngugi arekirwo chano-inĩ ĩyo yake rĩu harĩa chano ya Rain Ngugi ĩrĩ hau nĩ tondũ wa marakara ma andũ no onda andũ aingĩ ona matirendaga kũmenya nĩkĩ Rain yaugaga no tondũ nĩ anjia kũhũrwo nĩ andũ matendete ũgatengera ma subscribe ũgatengera ona angĩ ndĩraigua maroragia mũndũ na subscribe maita merĩ no ĩtare atũrĩ horo-inĩ ũcio rĩ kwa nginya Gachagua tũramwenda nĩ ũndũ wa emotions ti kĩndũ kĩngĩ weta rĩu ũngĩũrio rĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa Gachagua atuĩkire deputy president rĩ na tũrario with all due respect nĩ atĩa ũĩ Gachagua ĩkĩte wĩgiĩ maendeleo kana nĩ arakoretwo arũgamĩte na andũ akĩrĩma mũno nĩ arũgamĩte na andũ akĩrĩma no rĩu rĩ kahinda karĩa mũndũ ũcio akorwo ekĩte tũmaũndũ tũrĩa akorwo ekĩte rĩ ũngĩringithania na wendo ũrĩa rĩu twĩnaguo nake rĩ nĩ ũkuona wendo ũcio ndũroima harĩ tũmaũndũ tũu hihi tũngĩtara ũroima harĩ mbara ĩrĩa arahũrwo mbara regardless kana nĩ ũĩ kũrĩ ũndũ mwega ũkĩona nĩ mbara ikana wanyita now back to the point nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ andũ aya erĩ rĩ matineka meeting ĩyo kana maũndũ marĩa mothe mararĩrĩria ti maitũ ithuĩ gũtirĩ handũ tũrokĩra hau tondũ maũndũ marĩa hihi tũngĩciria mararĩrĩria kũringana hihi kũrĩ maũndũ mararangiria hau atĩ marĩa tũrĩa mararĩrĩirie na tũngĩ hihi matangĩkĩgweta hau no nĩ ndĩrenda gwĩciria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Ruto president agũmĩrwo nĩ Gen Z thutha wa kũrehe finance bill unpopular ya gũtaxi andũ ciana citũ rĩrĩa ciaiguire they cannot take this again na matikũhota gũkorwo na patience ta aciari ao rĩu ithuĩ makĩona we don't want this makiumĩra bara magĩkĩũragwo magĩitangwo thakame magĩitwo makĩũragwo aingĩ mũno na ngĩ thaa ici matirĩ moneka maumĩrĩra ma mũndũ ma kĩũndũ kĩu rĩ tũtirĩ handũ twaiguire Gen Z metirwo maikario thĩ ona akorwo nĩ kũrega maregire tondũ rĩrĩ nĩ mamenyire maumĩrĩra ma gwĩtwo rĩ no manipulation ĩgwĩkĩka gũtirĩ change ĩgwĩkĩka kana ona metwo kũrehwo andũ angĩ maretwo tondũ ciana ici nĩ njũgĩ ithuĩ tũrĩ ogĩ ciana ici nĩ ciana irona kũndũ kũnene mũno ta rĩu we tondũ wĩ wa rika rĩu rĩ nĩ mũrona maũndũ ithuĩ tũtonaga ithuĩ ona tikuona tũtonaga ithuĩ tuonire tũkĩmenyera rĩu ithuĩ ũhoro ũcio wa kũreact rĩu ithuĩ nĩ tũra-question tũtikoragwo naguo mũno nĩ wanjĩrwo no inyuĩ mwarũga harĩa mwarũgĩra kaende maumĩrĩra ma thakame ĩyo yothe rĩ Ruto athire agĩta Raila niĩ ndiũĩ kĩrĩa kĩamwĩrire atĩrĩrĩ tondũ gũtirĩ ũndũ Gen Z manyitanĩte na Raila nĩ tondũ ona mũndũ aracokire kũigĩrĩra mũrigo wa Gen Z githĩ ti Gachagua Raila okagĩra ha Raila ndai handũ aiko nginya wene marefara nĩ maugaga we Raila ukae kwa nyumba ũcio Raila okagĩra rĩrĩ harĩa kaumĩrĩra rĩu wandamana njia akũhũra gũthũkangia tondũ nĩ wĩkwo associated nao na kĩrĩa rĩu nĩwona maũndũ macio ndĩrenda he mbica ndĩrenda wone haha atĩ atetirĩ gũtirĩ handũ makoragwo magĩkĩra mũraia mathabu atĩ moria angĩteithĩka arĩa makoragwo magĩka mathabu mao inyuĩ nĩ gũkorwo mũkoragwo mũrĩ factor ya ithabu-inĩ rĩu tondũ kura cianyu na support yanyu nĩ rendekana harĩ maũndũ mao nĩgetha mũmekĩre itĩ nĩgetha rĩu rĩ mũraba stamp ũrĩa macira na ithuĩ rĩ andũ a kawaida rĩ tũkoragwo tũhana indo cia kũhũthĩrwo nĩgetha arĩa mathakenda maciao nĩgetha magitĩre indo ciao nĩgetha mone itĩ iria marenda kuona ithuĩ nĩ kũhũthĩka tũhũthĩkaga hau otherwise gũtirĩ handũ mũteti akoragwo na future yaku gũtirĩ mekagĩra mathabu wenyewe na system ĩyo rĩ system ĩyo nĩyo Ngai aranina
Na nikio waigua ndakwira bururi uyu waumire moko-ini ma ateti o 2018 mweri wa gatatu ukiingira moko-ini ma ugithie moko-ini ma Ngai tondu riu ni Ngai ni arenda mundu uria uturite thi ateithike no ni onete wega kona ndari hindi agateithio ni muteti ndangihuthira tondu muteti mathabu make mothe na meciria make ni make we mwene personal reikira nona no ithuĩ tukoragwo turi pounds ni kuhuthika tuhuthikaga nigetha mariane ndikanona nigetha maingiranie ndamari ithuĩ ni ithuĩ tuhuthagirwo so in short mucemanio wa ira ri ndugeterere ati kuri undu ati we uguguteithia ni Mukenya wa kawaida tondu tari mundu gwitwo forma nigetha riu inyue na andu aria hihi akiugaga ne yake kana kirima ri kirima kiria kirendo tondu ni kirima kirarwirwo riu ni kirima riu tondu kirima ni kironeka ta kirathie na kundu gitarendekana githie nona kirima ni kironeka ta kuria kirarora ri riu ona andu maturite mari uthu no mage uthu nigetha gitige guthie na ku gitige guthie na kuria kironeka gigithie gicoke riu mundu gwitwo forma ri ni ukuigua ni kuri andu agwitio tondu uria wi hori present ri sitting ri areciria atiriri ati ai ni kurudi andu a Uhuru ere Uhuru ndehera andu ndimaheite maheo riu tu cabinet secretary na kiria uria arekire Raila riu areira atiriri ati undu ucio ni ukuhoria mwaki uria mwakaneire uria wikirima I would like to tell him riu ni hindi kwanja ugokana mo ugutuge mundu uri arageria kuhuthira forma gwithondekera guku ahorie mwaki uria wikurire ni mwaki arageria kuhoria tondu rume uria onage naguo na ugi uria onage naguo ri tangihota ri no atiringire ihiga ni mukinyu muthia na ni ngwenda gukwira atiriri muhia akorwo tha ici ni kuri undu sitting arerira tha ici ni kuigata gacagua gitiini believe you me ni ra regret akorwo ni kuri undu arerira ni kuigata muthuri ucio we tondu riu mwaki uro mwakaneire wona agithie gwetha forma ti kindu kingi ni tondu uria riu Gachagua aroneka taradire na kirima no guo urona riu andu mahandi ta macokete mwena wa Gachagua tondu we eciragia ati ari place Gachagua na mundu o wa kirima ri it will be a walk in the park ati andu meko agicoka agikora nginya ucio riu ekira hau nginya kwao ni ri wirigite kuigwa mundu ucio athiete kwao ate homecoming kana matiramwenda uroigwa arega guthie niki arega guthie niki ona riu tiga kwao kuria guothe athiete to tariu he kaundu marathiete na guku Eldoret na kaundu kau ni karandakaririe guku maratengeraga kaundu kau ni karandakaririe muno na kaundu kau ni karaumiririe bicera ndirakwira atiriri muteti we hari muteti ri ukoragwo ri kindu useless muno nduri handu rekirwo mathabu handu agwikagira mathabu can you imagine andu acio marathiete anga ni maundu ma marathoni na ki kiwanja kiria ibiririki iraigitwo ri urana makiria ma ibiririki 5 unjire kibiririki kuma haha Nairobi guthie Eldoret gikunywa maguta ma bia cigana ni mbeca guthie na gucoka na uria gikomboretwo akoti giake ithari mweti ko 200 uguo kibiririki kiu guthie na gucoka ri milioni hatire hatire iyo ni transport tu na irari ibiririki makiria ma 5 ce milioni 5 no ni atiriri undu uria ramatwarite kuu ri ati ni marathoni ri mundu uria urawinite marathoni iyo riu uria uragitumite mathie mageke maundu macio ri yarahirwo 25000 only we yani mucine maguta mau mothe ndirenda wone muteti umuone niki nigetha akondu ruona shaitani ri riu umenye shaitani akoragwo hana atia na operate gatia na arizonaga atia ona matigira kire milioni 1 mamutumire can you imagine murairo uria wa kawaida uria uikagia kura nigetha muikarira ite icio muthigagirio uria mukwenda atwarirwo 2025 na umoka na ibiririki na makari na umoka na ibiririki moke mamuthime ngoma nona
na taru kuria guothe marathie matirathie ati tondu uria me comfortable marathie guthima ground tondu riu bururi-ini waumire moko-ini ma muteti bururi wi moko-ini ma Ngai riu andu aya ni confused matiramenya niki kiraria kingi na handu ha ona aria metuaga ni moe Ngai kana ona aria mahenanirie magiukira gacira ka Ngai mathie maru-ini mathie macokerere Ngai mamurie niki kirathie na mbere haha Ngai. They are still pushing on with their minds. Marahuthira hakiri ciao mageciria ati ni kurundu megwika magarure kirima magetongoria. Let me tell you. Tariu riria mararikire gwika kaundu kau ri riria DP ucio wa replace ro DP ucio wa kwa point riria uyu wa replace ro no wito wa gwithurira riria ararugamire kwaria andu marambirio guthie marambia kweheria aratigirwo hau akiaria aiya what does that tell you? Na riu kou ni mucie kwa uri uramu appointire that communicates a lot. Ucio ndo dura communicate ma hwaini ucio itoe kane hwaini ucio kane uria wari hau mbere ri kuri kundu kwari na basha ku wera Eldoret na umwe wa andani a munene witu uyu munene wa mathako CS wa mathako ni ari bashi-ini iyo magikeina na kwa yuritwo riu ni gwakinyire handu DJ ri MC ri akimwita akiariria andu ndariirie andu akwambiriria kwaria uguo must go ni nyamu ino iretagwo te nyamu iyo Academy Korom Festival one Korom iyo na ni mundu gwitwo ndaririe ni CS uyu wa riri Mulko wa mathako Mulko ndaririe augiriirio must go nginya agitiga kwaria ni ndarika no horo ucio nona no muthe mundu ndona negenete muno rucini ndenda ukwira atiriri ona mugeri ati ona kana mwicirie kana ni kirima kana ni gacha tondu riu ri inyu mureciria ati tondu ni murona gacagua kirumirirwo ni kirima ri ati riu ni kundu mungika mucokie kirima box-ini matucokie riu meciria maitu hari undu magirie kwamba kumenya muhia andu ri andu tio mararumiririre gacagua gacagua ni urarumiririre andu ndikanora hita gacagua ni urarumiririre andu tondu all through gacagua ni akoretwo ena gutu kwi ground akaingira ground muno na ona gitumi kimwe kiria kianatuma mahitanie na andu aya akiuga we ni kumera ikitu si mzuri haiendi poa tiga ikuforce undu tenda igura kiuga ground ni irarega wa ndani kwanja ni andu ni mararakara ni undu uyu nao makehura githuri makamwira weri we ni ureka kana ithuĩ o hau ndenda ukuria reke ngurie kiuria kimwe gacagua riria ambiriirie kuhurwo ri augire atiri na kanua gake hindi imwe ati nie ri gitumi kimwe kana kiria gitumi kiria kinene muno kiratuma hurwo ri na njage gukorwo ngiendeka ri ni tondu riri nie nderirwo njige mitego State House Raila ndakaingire na ngikiiga mitego ndakaingire no ndio mitego-ini ri ndio mitego-ini ri ngiroraga mitego akiingira ndagakire ni ndastukiire mundu ari thii mwenake thiini ari thiini agerire ku ta mundu mugiri ngicokera ngirigwa atiriri kai andu amaratukua atia uguo kinyi wao no makinyukie no witu tutingikinyukia tondu gikukiuga ona kinyi ni ukinyuka ona kinyi ni ukinyukagio uguo kinyi wao ri makienda kuhitukia maundu mao ri no makinyukie kinyi wao no witu tutingikinyukia akianjia gwetha uhuru riu hau niho bara yaneneheire tondu ndarendwo auge ati uhuru onake no mundu ta Raila na korwo ni mwitikiria Raila ri ona uhuru ni etikirio nake oke hau niho ahurirwo biu niki kingikorwo riu ningi giekika gutwike ati o mundu ria wahurithirie gacagua ni gukorwo ndarendekana riu niwe wathie gwethwo kuri mamu niwe wathie gwethwo we ndurona niki we ndurona mundu ni mundu mutindike biu imurituheire piu ni mundu mutindike biu na agacoka akanjia kuona atiriri mundu uria ahurire ati tondu ni araririti na uhuru ri riu niwe waumwo ni kirima thutha nikiamufuata niwe riu hana taraku akiri na andu matirenda kuigwa mundu ungi na andu aya ni moyo undu umwe muhia utari na kirima guku bururi uyu ndungitwo president kiharari na ucio ti undu witu ni moi ucio ti undu witu na wa iguru maundu ma Ngai Ngai angirora bururi uyu utari na kirima ndungitwo president kiharari wow ni mageretie
ndugecirie mundu ucio arathie gwetha uhuru atageretie maundu mothe makarema ageretie akinya muico agakinya muico akona this is the only way. I think I was wrong gwiciria ati ni kuri undu ingi bypass kirima na merirwo ni Gachagua wega muno magiciria ati no uri andu maragio uguo tikirima gitihuta kera pana guza mlima ucio ni undu spiritual mweta tribal ucio ni undu spiritual very spiritual ti undu ati wa kwira kana uri ati andu mekira gu mageci kirima gitihutagio niki kirima ni kuo mucie wa Ngai gitihutagio uguo na wenda gukihutia ukihutie na heshima ukihutie na heshima na ukihutie na wendo no tekuhinyiriria ria me ndio ni mukuiguana na nikio wonire hindi yo twamuthuraga tondu okire na ona kono gwituhenia gituhenagia ri ndatuonagia uru ndatuhuraga ndatuingagirira ndatunyitagirira maundu maitu yakire makanitha ni agitwarire mbeca makanitha na akondu ucio no wagicokire ukigia na maciaro matari mega no it was good for him no riria akinya eciria ati na agakirima gikiona no ndikiharaganie no thina wake waingirire hau no mathina ma mwambiriria ni okwenda kwira atiriri nduka expect ati ni kuri undu ukwigio we kana nie ukuma maundu-ini maria mothe marekwo ni sitting marekwo ni andu aya ona manyita no na mathie mariuki aria makuite ona meka atia gutiri undu ugutuma trajectory iri urona ya bururi uyu nona mwara huko ucio urona wikuo nona marakara macio urona meho matiguthira ona mweta na nao ona mwanyitana nao riu kwanja ni hindi megwakana ni hindi guthina mbere gwakana ni hindi guguthuka wow tondu riri sitting iri ena problem we mora ni nguga uguo iriko ena problem ya riri ahana mundu wi gicicio-ini akona na kahuti haha kana he andu ena tuhuti guku thio na riu ati nigetha eherie tuhuti tou ri arahura gicicio akihura handu ehure ni gicicio arahura handu ha ahure the image arahura the reflection ono aria na thimo wajira nguthathaurire thathaure ni undu wa mwiroreri ndakwira atiriri sitting iri maundu maria areka ri matimuteithia na matimuhe results iria arenda niguo tondu hana mundu wi gicicio-ini akona na kahuti haha uthio ati nigetha akeherie ri arahura gicicio akihura handu ha eheria ha image-ini ri areheria haria reflection-ini do you think it will work it cannot ona eheria reflection no ri naguo ri no ri utumite akorwo mundu uraregwo nginya ni makanitha akaregwo ni ground akaregwo ni kindu giothe kiria kigie bururi uyu kila kitu gikamurega ti Uhuru ti Gachagua ti ithue ti ki niwe thina wake niwe wina thina na wabetie ha no riu ri problem yake ni imwe nguciria ni andu aria riri o uria kwiragwo tondu ndanaigwa andu makiuga ati mundu ucio nderagwo ndanaigwa Gachagua akiuga uguo ataragwo ndu ti andu aria ungikira wire atiriri handu ha tirathi wega ni tugerie gacira gaka ndendaga endaga uguo areciria ri whether you like it or not mufuate hau things must go his way things must go his way okay that is the problem iyo ni problem iria nene muno tondu muthamaki uteragwo ti muthamaki ni uhoro wa ma muthamaki uteragwo ti muthamaki tondu muthamaki ri muthamaki ni gucagurwa gaitiririo maguta no uge wa gutongoria ri ndukoragwo hetwo ati wika ukoragwo hetwo andu aingi nginya ithue twi haha turi ahe uge wa gutongoria na kono atuthikiririe no ateithike no yoka undu ho yes no yoka undu na ateithike tondu na prophet Maina kwetwo kwa kiheana uhoro uhoro wa kumeneka akiugire ko ni aithikagiriria ri angiamba kweheria atiriri yes tumundu tutu ni tumundu o uguo ni tumundu uria magituonaga ni tumundu twathi muno no tumundu tuu no ko ni tuo twina kiria uretha wafatara tu uranyarara utege gutu urafatara atiriri ukethi ukiuga yes ndi muthamaki na ndi mutongu niguo na andu aya ona ndirona ta kundu na tutingikara thi nao no andu aya ni mari na kindu ndiretha he hindi andu maugaga atiriri
hitigithe ndithoirwo muno hiti ngimia thahabu no umetige ati tondu thahabu ya meone hiti aca thahabu akiri njaga no umetige aca ati tondu ni hiti ati tondu ni thoire hiti no ni ya mia thahabu no ukire uge atiriri nie ndikumenda iyo ya meone hiti aca uko mundu mukigu tondu kiria mundu afuataga ni kiria na bata nakio ti haria kiauma na nikio giko kiugaga gutiri kiega kiumaga hega gutiri kiega kiumaga hega uguo akorwo sitting ni akwenda kurunga maundu na ko ni akwenda guthondeka bururi uyu na ko ni akwenda kirima kimucokerere ona acokie ngumu iria ari nayo na riu ni advice ndiramuhe uhoro wa kwenda mbia no horo wa kwenda gucindana na andu ati gutindikana nguoya mbia ciothe iria ciguka nginya ndigire ndakinya hana undu ucio natigane naguo atigane naguo undu ucio natigane naguo ni igano ni kiria nakio mundu ucio ni mutongu muno he has a lot of money riu ni agie na meciria ma bururi wa Kenya maundu mau atwiraga hindi we campaign ini ri tondu ru hau niho tudipateire ahingie na nikio raigwa nginya kanitha ukiuga maheni ni maingihire kanitha ni acoke baranginyo athakirwo clips icio akorwo ni kuriganirwo riganirwo athakirwo clips icio aragia micemanio ini ethikiririe akiaria acoke riu oke aikare thi one ni hathiete wrong arore nyamu yo retwo Shari na Shiri for example abe eyuria tiriri being honest with myself ni oguo the president igeria the honest itekwihenia ri ndatharirie NHIF niki eyuria ciuria ta icio anjeria kuona hau ri thina wake aurore hau rectify kuma hau niguo kiria kia mutongoririe atharie system ya rutaga wira na yateithagia arehe kindu kingi gitari tested ati riu tha ici ni kuri andu ingi muno mundu gwitwo muhia marakwira nyumba tondu wako ni dialysis iria maruka magirirwo irarihirwo riu muratindo mugitwira thii mwiyandikithia abai mwiyandikithia abai tureyandikithia ki ona Gachagua aroririe atiriri niki andu marekwo coercion nigetha meyandikithie niki uraturingiriria niki turaringiririo niki nuona kwanja kukuringiriria kiu ni gitumi kimwe kiria gitumite a lose popularity ko force undu andu matarenda ko force undu tondu weri riria watwikire muthamaki kana riria watwikire mutongoria ri ndu atwikire mutongoria ugitwika tu ati we no wanengerwo hakirici tutukuagire watwirwo mutongoria nigetha riu uhotage ku harmonize niguo meciria maitu ithu andu athi aria ungikiuga tutikiui na ma professionals na the good of the country the overall good the bigger good of the country ukahota ku harmonize maundu macio nigetha product ile ngiuma nayo ri igakorwo ni product ona yatu akwendio ri ni rendeka tondu andu ni mara associate nayo na ni marona kindu giki ni kiega no tigaga guthii ugakoma we warota wona handu hanihe kuma mbia na nitukuria mbia cigana ona ndurenda gwiciria undu ucio ni ati ungicoka uthukane murathie muete ta riu ri turigite kwirwa atiriri ni mundu gwitwo former DP ni ageretie kumera atiriri ni to update kana ni kwari na riendekithia metha-ini hindira marehaga nyamu yo ya cai nginya rito riu riramenyekana rio riene ona geretwo taifa theke ngwire spiritual matters ithomagwo na tundu tuura na tunini muhio muthi uyu tondu ni wanjira ni kuri rwimbo rainire na ni ukurwoya video rwimbo ru title rio ruhete ungithie uigua andu matirahota kumigweta ni ati rwimbo ru urarwitaga atia ucenjie title yo ugi message haraka kana tigana rwimbo ru mundu athomaga undu na tundu tuni it's very spiritual nigetha umenye kana kindu giki ni kindu gikunyitĩkana ihenya niguo kana ni kindu andu mekwenda nona ni kwari na riendekithia metha-ini ri atiriri handu ha kurehe kindu gitoikaine gituthumbure na nitty-gritty cia kuiga system yo gituthumbure gigakinya gwika ati na andu no marakua guku ni marenda kiri kindu giki kwanja murarehe na ihenya uguo ri kai tutangi upgrade system ino ya NHIF kai tutangi me more funding akoo ni funding yetakiri akoo ni werenda kai tutangi mihingurira more branches kai tutangi kore wothe ingikwo nigethe tuike better handu ha kurehe kindu na gugituika undu ucio ungiakostire ona less than a billion gukorwo magithondeka undu ucio gukiiguika gutire urimu ru waiguika ta uria wario ni mundu uria wauga uguo ati nyamu yo upgrade wo niki tondu
It is not about the health of the Kenyan people. Yeah. It is not about to better their health. It is about the money involved. Mbeca iria ciĩ hau Nĩ honeka hena bilioni 100 rĩa kĩndũ. Nyamũ ĩno waingĩria kiugo kĩu ca. Ona Truth Man he bilioni 100 cia twĩrire. Nona? Icio nĩcio ciaroragwo. Okay. Rĩu maũndũ marĩa maratũma arũgarũge gũkũ na age toro ti kĩndũ kĩngĩ ti Uhuru ti Gachagua ti kĩo na ti ithuĩ nĩ maũndũ macio. No tondũ we ndũrenda kũgweterwo hau rĩ ĩtondũ marĩ manĩturaga manĩrĩ ruo mũno no ũmane atĩrĩrĩ manĩwe honagia mũndũ. Yes. Na no ngĩnina thĩna ũrĩa naguo nĩ athiĩ aikare thĩ na andũ ake kĩrĩa marona nĩ maiyĩte rĩ kĩngĩcoka rĩ gĩcokio macokie system ĩrĩa ĩraruta wĩra hau twambe tume andũ mone rĩu rĩ wajĩrie kũigua andũ makiuga atĩrĩrĩ sasa mambo imerudi hata nilikuwa osijana hata inalipa kama kawaida tu. Rũthũro nĩ rwathiathia thĩ mwaki witũ nĩ wahũa nona ũcoke ũrehe ũtheri wa nyamũ ĩno gwĩtwo Adani. Tondũ rĩu mĩario rĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa augire atĩ nyamũ ĩyo ĩkanjwo rĩ wa mbere nĩ tũĩ ndaugire ĩkanjwo tondũ wa ũrĩa onire njũru nĩ pressure augire ĩkanjwo tondũ wa pressure ya Amerika nona ũguo hau nĩ tũramenya hau ndũngĩtũhenia ti atĩ nĩ kuona wonire Adani ona mĩario ĩrĩa acoka kwaria na gũkũ andũ makĩandamanĩte nĩyo atĩ akanjagwo ona mĩario ĩrĩa acoka kwaria baadaye yonania mũndũ ũcio nĩ aturirwo nĩ gĩko kĩu gĩa gũkanja nyamũ ĩrĩkũ atũire tũtiũĩ airport nĩararumana mũno ona ngũcia kĩrĩa kĩarĩire Lane Ngugi kĩmwe nĩ tondũ heka video Lane Ngugi oire airport gũkaunta ũguo twarumirwo tũkĩrwo atĩ ona tũrahũra kĩndũ na rĩngĩ ona ingĩ aitũ tũtiĩ ndirabatara gũkorwo atĩ ndĩ ndakinya airport kana ndĩ ndamĩhũthĩra nĩgetha amenye bũrũri nĩ ũrathũka na nĩgetha amenye ĩno nĩ installation ya bũrũri mũrendia. Yes. Nona ĩno nĩ installation ya bũrũri tareke ngũrie Adani ũcio akorwo nĩ mwega rĩ kana arĩ mwega tũgĩtue nĩ akĩrĩ mũthiu rĩ ndagĩrĩire gũka kũneo kĩwanja gĩakĩtwo na kĩranagwo na mbeca cia Mũkenya kĩwanja kĩu kĩngĩthiĩ hathara rĩ githĩ tirũmagĩrwo mbeca exchequer ĩgaikĩrio nĩgetha gĩũkĩre although nĩ tũĩ kĩrĩa hathara ĩrĩa kĩwanja gĩthiaga nĩ manufactured nĩ mbia ciyagwo nĩkĩ gĩatũmire rĩrĩa aingĩrire mwaka wa mbere kĩwanja kĩu nĩ kĩarehire faida nene mũno 2023 ai Kenya wesira na faida nene mũno ũguo nĩ kũyocia ona ũrarigwo nĩkĩ nĩ what's happening ũranena kĩwanja gĩake na nĩ kĩambĩrĩria kũ make profit tondũ haha harĩ ũici ũrathiĩ na mbere. Okay. PPP ĩno ũraigua PPP ĩyo nĩ njĩra ya kũhotithia aici kũiya parastatal kũiya installations cia thirikari atĩ nĩ kĩndũ mwarehe anga private partnership anga ndũ ĩyo nĩ nyamũ ĩkwenda yeherio akorwo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkwenda gĩthire biũ nĩ kĩu nyamũ icio tondũ rĩu rĩ mũroka mũkerwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ mũndũ waka anga kĩ anga nĩ akanga ndũ anga nĩ private anga ndũ no nĩ inyuĩ mwaruta mbia imwe nake akaruta mbia imwe nake ũkakongerera no mũtirĩ mathabu mũgacoka kũigua ma kĩndũ kĩu ũrĩa kĩranagwo tondũ rĩu haingĩra mũndũ private mũndũ private nĩ akũrega mathabu make maiguo nĩ mũingĩ ni akĩrĩ private na tondũ handũ hena mbia cia nyurĩ na kĩndũ gĩkĩ kĩarĩ kĩa nyuĩ cia rĩrĩ kĩraneanwo nĩkĩ ona mũkamenya atĩ kĩraneanwo nĩkĩ ũyũ nĩ ũici ũrathiĩ na mbere nĩguo ndigano anyita ĩyo nĩ nyamũ yarehirwo ya kũingĩria ũici korwo Adani yarĩ njega rĩ ndangĩaneirwo kĩndũ kĩa mũingĩ angĩerirwo thiĩ na gũkonza ye wake kĩwanja gĩake ũrĩa kũngĩ nĩguo areka weroka kũneo kĩndũ kĩrarani nĩkĩ kĩrameki faida no nginya harĩ ũndũ you know easy yes ũcio nĩ ũkora rĩu kana nĩ uge ka tũrĩ twathiĩ kĩwanja ka tũtirĩ twathiĩ ĩyo nĩ oma ĩrĩa ĩgũkũhonia atĩ tũrĩ Kenyans nĩ tũramenya ũcio ti ũndũ mwega ũreka na mako nĩ ũkwenda politics ikuagĩrĩre ũrore maũndũ marĩa ũreka marĩa megiĩ ũtonga wa bũrũri nĩguo ũtige gwĩciria atĩ tondũ woka hau ta rĩu he mũhunjia ahunjia ngane mathũkĩte mũno no nĩ rĩrĩ nĩ marakara mũhĩa marakara maitũ me igũrũ mũno na makanoga nginya hunjia nĩ mararumanĩra kĩgongona-inĩ no ti kwenda nĩ akarigwo atĩrĩrĩ mũndũ karatũkua atĩa koratũkua atĩa we tondũ rĩrĩ rĩu nĩ ũgĩtwagĩire gĩtĩo mũno atĩ we ũreciria watũrehera wambe ũtũrume ũcoke weciria atĩ rĩu watũrehera milioni 5 nĩ ũratũkua ta ciana ũndũ ũtarĩ mwega nona rĩu
attitude yo uguo rakuwa andu cioko ciaku karugama andu karuma andu ugacoka geci atiriri nikiwafanya hivi na hivi nuona kaundu kau niko gatumite mwaki umwakanire na ndukuhora na ndaugirwo haha mitambo-ini ona manyitana ona mariukiera makuire I'm telling you muhia magiko matiko address maundu maria marakaritie ground na maundu maria ithu maturakaritie ni bia citu kuiwo plainly reke tutige gutinda tugithiururuka maundu ni bia citu kuiwo ito tariu ri twanegenaga Uhuru ri ati Uhuru akombete trilioni anga 9 miaka 10 ni mbeca cigana ngombe tha ici makombete cigana ni ngombe makiria ma trilioni 4 na miaka 2 na nuthu timini miaka 2 na nuthu ugo tukiuga ni 2 na nuthu ri na 4 ri tukiuga ona ni tutua atiriri ni tutua hihi probably no tugikinya 2027 tondu nie ndirona tugikinya thiu niki ndirona tugikinya ndirona tugikinya 2027 tukiuga tukinya 2027 ri guko ukombeto mbeca igana nyingi weri ni undu uri kumuhia ungiorota uge wonete wikitwo ni thirikari kuringana na maundu maria mothe tweragirwo kuringana na ndathikiriria ground ri andu no guteta marateta githomo ni kiaguire biacara githomo taru ni kiaguire aruta university no ku drop drop out nona taru andu aria maretitwo university mwaka uyu wathi guthira aingi ao ni maremirwo kuthie tondu system ile yarehirwo nyemu yo yari ya go confuse yani this is total confusion we wakora kindu kiraruta wira handu ha o improve kindu kiu urenda ugitharie ati urehe kindu kingi na kige and you expect ithuĩ tuone ati wina wisdom nyemu tino iretwo new funding models whatever nona ireheririe help naki nona na help ite ginya we mwene ni product ya help tamaka we mwene andu aingi ni product ya help no riu no wacoka kuona atiriri undu ucio ti mwega tondu we wina undu ungi utarenda kuga niguo na kiu uhithite kiu utarenda kuga ri nikio gigugutharia na nikio gigutuma uthie down in history na njira njuru muno ukanjanjwo uru muno ni history ni tondu wa kindu kiu we ureciria no urehe tareke nyambe ngiro ndu umwe no korwo we wise muno no ndukananyarare systems iria wakorire tondu wetu yokoragwo na copyright ya wisdom wisdom weturite guku ni guthiurukaga itoire kuomba iheagwo andu aria Ngai enda niguo ti andu aria mekire maundu maria mekire na hau mbere na ngikorwo ni kurundu urenda gucenjia ri amba uikare thi na wicokere muno urore implications cio ndu ucio urenda gucenjia nigetha umenye kana undu wega ni gutharia kana niku improve taru nyonaga atiriri na twanaka kanitha nyingi muno uguo kanitha no taru kanitha ni cia kujitegemea taru kanitha ni magura kiwanja ta giki na tondu wa uria mahuma tondu ringi matirana na mbia ni tuharambiri moka makamba magaka structure ya mabati mambe mathomagire ho ikambe kama serve purpose magaka structure ya mabati maka structure ya mabati ri magacoka magathie na mbere na gwika harambi mageka harambi magacorerwo kanitha marenda gwika makinye horo wa riu no mamioe nginya handu hanari aingi ti gutharia matharagia structure yo aca makaga mamiakagirira nja iri thiini ikambatio yakinya handu heho ri riu magathie magitharagia kiheragia iyo ni wisdom nona imanishaga atiriri tondu mutirenda ku interrupt services cianyu ri what is already going on na mutirenda ku expose kuri mbura na weather ri na ni muri na structure already ra musavu ri no kwenda murenda ku upgrade ri abai mwethe uria mwite engineer kana mundu ro kumwakira amuonie kana no mwake structure murenda gwaka muri o hau mugatharia yakinya handu heho ati ihinda riria mugucaba mukiingira structure no njeru niri kunyiha gukira uria mungiatharirie nyamu ino mwambiririe mwambie from scratch ugukora ringi mungiacokire hema-ini systems iria irathario kana iria itumite riu bururi uyu wakane mwakire
iria iturite andu nginya aria matatindanagira na siasa ungithie ta nginya na guku gicagi-ini andu matuikite alert na siasa muno na nikio rona nginya channel teno itu andu ni maramifuata muno andu menda kumenya tondu andu riu ni magiire thimu andu maturaga thimu-ini andu ni magiire thitima andu ni marehota kwigurira tubando ci twake bao nona agathia gathoma kwa muhiani ati araugire na haco ni araugire ati andu matuikite political riu yo kiita ati genius wa political urakora andu angi riu mena ma PhD uhoro-ini ucio wow marona wana waku no tari urawajia nona system cici tumite andu mahiukirwo guo ri ithukitie muturire wa a Kenya ni tondu wa gwikwo na githuri na bunjo tondu itirekwo na good faith irekwo hena ngoro njuru hari andu urenda masafe na hari image urenda kuonania ati onae ni uri kifua na no urumirirwo na no wike undu tondu we wiho neguo wow yo ndo shida riri riu tucoke iciri-ini ria ira ni macemania ndiona githaa gitengerete gutengera ni gitengere ni tuguthie nakio andu aya ri riu uguo maracemanirie ri riu mwiciriria waku tondu we ni ukirorangaga maundu na ngai akuhe ugi going forward urona ta guguthie ati ni gushifti ati maundu-ini ma riu gugushifti ati riri ndakorwo ndakwira ati bururi uyu woimire moko-ini ma ateti 2018 na ni ngoretwo ngikwira na ngaugira channel-ini ino yaku ati ni kuri maundu ngai areka maundu manene muno magucenjia mwathanire na magucenjia muikarire wa andu a Kenya ni tondu wa revival iri arenda kurehe andu aingi ungigweta kiugo revival mareciria ni uhoro wa ni makurusedi tukwarahuka twike makurusedi ta mangi mekagwo 1970s na 80s aca hindi iyo ya makurusedi ni yathirire makurusedi ni twekire na ni twahunjirie ngai riu ni ngai uroka kwionania ngai ucio mwahunjirie hindi iyo mwamuhunjirie ri ahana atia aroka in person politics ni ahana atia machine ahana atia biashara-ini ahana atia mikire-ini ya maundu ahana atia macukuru-ini ahana atia mitugo-ini ahana atia ni hindi ngai aroka kwiguria now this is what is going to happen mundu gwitwo formally na sitting ri na mundu wa iria-ini ri riu as we are talking tondu iyo no uguo muronire bicio muronire hau icaberi iyo ni handshake no ni haria tutanerwo ni handshake marakigeithanirie what does that tell you it's a handshake riu kiria gigukwira ri ni maundu maria mekufuata na weterere no ko wiki ino engi ndiguthira utaiguite minister urari hihi wari minister thiine wa thirikari ya Uhuru ni aheo giti taru giti kia interior giti turakiri uguo giti kia heo mundu kuma kindiki turakinyitirirwo ni Mudavadi riu ni kuri na rishafu egwikwo na rishafu yo ri ikurumirira handshake uronire broad based ino ya ingiririe Raila ri niwe raramio nona no ndakwira atiriri riu ni hindi guguthuka muno ende guthuka weterere wone gutundu maracovire na gutundu megucove riu ni hindi kwanja resolve ya Kenyans guthuka na ni ndiraiguira mundu gwitwo Uhuru tha muno ndiramuiguira tha muno tondu Uhuru ri agithie ri ni athire na bica tari njega nginya kuri ithue akiuma na nikio nginya twathurire mundu ungi tondu Uhuru ni aturakaritie nego Uhuru ni arahanite taroka tangicoka ngoro-ini cia andu muno riu ni ora andu maramwitagia muno ni ora riu believe you me ni ora we ni ora tondu uguo mareka it is not the issue uguo tiguo kurendekana na nikio raigua uhoro wa IBC uhiuhiriirie uguo muno ndikanero na kiundu kiu kiraumiririo rimwe makanitha-ini ma NGO nginya EU European Union ni maingiriire already ni maretie uhoro wa kiria wa IBC nginya thi yothe irauga atia irauga atiriri inyu no mugerie gu salvage nego kindu kiria mwina kio no kindu kiu kiri beyond repair nigithukanu bururi wa Kenya thirikari iria ikuo thirikari ya Kenya Kwanza government
mess iria ikite bururi uyu muhia wa maingi it is beyond repair. Ona mungiriukia aria makuire, ona mungigira u, ona mungika atia, gutiri undu mugucokia thirikari iyo. Wow. It is on its way out. Tukumatigira hau. It is on its way out. Tukumatigira hau. Na ni ukuona nona going forward na weterere riu ni hindi guguthuka muno. Ni hindi guthi na mbere guthuka. Ni hindi guguthuka muno. Tondu riu kwanja wona reshuffle iyo yekwo. Andu a Uhuru maingire. Na already ngwiciria no wambiririe kuona nekio igwa ndakwira kaundu gaka ti hindi kanjia. Ire irari just maumirira. Ni kaundu gakoretwo gagithii na mbere. Ni ndamenye uria ndambiririe kuona bloggers aria mako mari aligned na Uhuru mambiriria kwaria wega wa thirikari nirio ndamenyire he kaundu karathi na mbere between Uhuru kararugo na Ruto. Okay, no riu ni hindi guguthuka. Wow sasa ndio kutaribika kwa kare maigua horo ucio record nacio no tumikirie hau tondu ni tukari nigetha tu tutenderia hau angi tugire tukwaria maundu ma muthenya wa ira. Yes, na nitwamaria na pana na urefu. Riu mwiroreri ni wake igwira makoretwo makihurira thimu manjira ndu turehere andu aria uturehagira kuma twire uria kurathii na mbere. Riu nao no makigwira uhoro uyu na nie ndikienda kuongerera maundu maingi riguo kwira ugituhe parting shot na contact information uria kionekaga tukirikia. Parting shot iria ngwenda ri gutigari ni atiriri kaira tucemanitie next week ri maundu macio ndamwira mumarore tondu nimeguthii uguo ndoiga na nigetha bururi uyu wagire ri ni ngwenda kumwira ati ni kuri maundu Ngai areka na nikio rona maundu maria marekwo ni ateti makihitania na ground. Okay, na nimeguthii na mbere na kuhitania na ground tondu Ngai ri ground ni o Ngai niguo nona riu kira gigutuma tuhitanie na andu aya ri ni tondu ithui Ngai uria wi thiini witu uria aratwira kana kuria aratutongoria ti ku inyu muratutwara inyu muratutwara maundu-ini manyu personal maria murenda na macio nimo maundu maria turenda kweherera niguo tondu ithu turenda tucokererwo ni bururi witu turenda tucokererwo ni utonga witu turenda tutige kudecidero ni andu matari na thana ithui na andu matari na touch ya ground niguo turenda gukorwo na atongoria mari ukaga magaturia atiriri haha ni murona tugithii wega tondu tio maretongoria ni ithuĩ maratongoria uguo ngwenda kwira andu aitu atiriri thiĩ maru-ini muhoe Ngai atutware ona ikinya riu atutwarite nario na ithuĩ ni twĩtĩkĩrĩte ithuĩ ni twĩrirĩte ona kuria twathurire aria matari mathurwo ona kuria twaririe ũru aria matari mario ũru wao ona kuria twehirie tutari twehie Ngai arotuiguĩra tha na arotucokanĩrĩria nigetha bururi witu wa Kenya kiria augire gigekĩka gitigatĩre kindu gĩgwĩtwo revival ndigatĩre ona kanecererwo indi ithie o ikinya-ini riria Ngai amibangĩire niguo uguo ni ndirenda kuga atiriri tuhoe Ngai atiriri mwathani ithu no twetereire revival o thiini wa uteti thiini wa ithomo thiini wa micii thiini wa biashara citu ni ndirenda kuona biashara yakwa igithie kuringana na mubango waku ni ndirenda kuona channel ino ya muhia igikura kuringana na uria Ngai angienda muona ni turenda kuona maundu maria tura project maundu maria tureka hitho-ini Ngai akimatwarithia na agituhe utheri wamo tondu yo ni revival muhia nigetha riri at the end of this all ni turiuga atiriri oh my this was the revival that God promised uguo nginya hindi wengi tugucemania njitagwo Nation Maina na namba yakwa ya thimu ni 0722 83 22 23 no wende kunjariria no wende kunjuria undu no wende guclarify ri undu no wende ringi ona gukindumira kanyamu uyu kige muthuri to ni njegai na tondu ndiona kanyamu nginyua gathubu haha na kinyua gathubu kana mbane kau kio ni hinya wa gutwariria next time ni hinya wa gugiuka hindi wengi niguo tondu no gukirera turakirera niguo na Ngai akiri o mwega riu ngiuge ni ngenete na tukinyie hau wow munina ni gukiuga gigucokeria ngatho ni undu wa guka na ngi promise mwirore tugacemania kiumia giki kingi Mr Nation atuikire part ya this one big family ya muhia wa maingi media fraternity ngiuga ni tumwendete muno ndi na mbere gutu support na njira ya gusubscribe gutwirorera ona gushira andu aria matari marakinyirwo ni uhoro uyu tondu ni twaragia uhoro mwega tutongoretio ni Ngai njitagwo muhia wa maingi ndi mwendete mutikige no tuko mwega.